Ona thegio wa bururi wa Kenya kugumirwo ni ihinda iritu ria kung'ethanira na king'uki gia COVID-19, ruhonge rwa Arimi ni rugunikite na njira nene kuri arimi matiganite riu marakenerera thithino yao na kuona umithio urimi-ini. Hari ndumiriri-ini ya President Uhuru Kenyatta mambura-ini ma mashujaa kwa ihinda ria miaka miingi turia nime urimi-ini wa macani ni tuongererekete na gikiro kinene na kuna arimi ya mwaka. No kuhitukira mawatho maria magathikitwo ma urimi, thogora wa macani ni wongererekete na gicunji kia 42 harĩ igana ihinda-ini ria mwaka umwe muhituku. This sector has been the predatory grounds for cartels for many decades, and the minimum auction price of tea now stands at $3 per kilo, the highest price on record for the last 5 years. Na ni undu wao arimi ni mereirwo gukorwo makiamukira mbonathi iria nene muno makiria ya macani mweri-ini wa itandatu mwaka ukite. At the end of June 2022, signaling a return to the good old days of chai bora, pesa bora. Na ruo ruhonge-ini rwa kahũa thirikari ni hotete kuhukia ungumania hari kumba urugamiriri mweru wa kuramata kahũa kuria arimi riu maramukira ciringi 100 harĩ kilo gukiringithanio na ciringi 25 iria mamukagira mwaka-ini wa 2019. Revitalization of the new KPCU by government has brought healthy competition into the coffee milling activities, and as a result, farmers in high-yielding areas like here in Kirinyaga are now receiving upward of Kenya shillings 100 per kilogram for their coffee, up from the average Kenya shillings 25. Urimi wa iria onaguo ni ugacirithitio kuona riu arimi matiracoka guita iria riao thi ni thogora moru uria maraguragirwo naguo hau kabere. Na ni thutha wa thirikari kwambika mathogora meru ma iria kuria thogora uyu wongererekete kuma ciringi 27 nginyanagia ciringi 40 harĩ lita, guku na arimi ya mucere ya Mwea makigurirwo mucere wao ni honge cia ugitiri mathukuru-ini ma gukomwo udumwe na njera-ini kuria arimi ya mahotete kungania ciringi bilioni 1 cia wendia wa mucere wao. And I am pleased to confirm that last year, out of 6 rice cooperatives nationally, Mwea Rice Growers Cooperative sold the most bags of rice to government. And in fact, for every 10 bags sold to government, Kirinyaga farmers sold 7. Kuhana uguo kuma ruhonge rwa nyama rucenjerio rugamiriri rwayo kuria rurugamirirwo ni mbirarũ President ni anirire kwa ihinda ria mieri 3 ruhonge ruru riu ni ruhotete kuriha mathirĩ maria rurari namo na kuongerera namba ya mahiũ maria marathinjagwo o muthenya kuma mahiũ 8 nginyanagia mahiũ 185 umuthi uyu. Na warimi makirihwo mbeca cia rungu rwa mathaa 72. The previous commission had paid a total of Kenya shillings 52 million to farmers. The new management of KMC that reopened the plant in April of 2021 has to date, in those short period, paid out a total of Kenya shillings 643 million, representing an increment of over 1,200%. Ihinda-ini riu President ni athire ministry ya kigina kurekereria kigina gia ciringi bilioni 1 cia fataraitha niguo guteithiriria arimi udumwe na ciringi bilioni 1.5 cia kugacirithia ruhonge rwa igwa hamwe na kuriha arimi ao na ciringi bilioni 1 kuri ministry ya urimi cia kugacirithia ruhonge rwa kahũa.